Akugeithia muno ugeithike wi haria uri ini na mundu gwitwo John manager wa kuria Mabatha ugeithike na ugeithirie muthuri ugwitwo John wa Timcat. Pastor Ushai we thogoto ni sawa ni Ushai kana ni Uchai di Uchai legwesiria thigana nayo. Dr. Manyari loud and clear Naivasha no ajiko kana nyamo icirathie ikirengaga kiria inarenga ciugo aya tugitige no riwe ni nyenda gugaikara wina mbeca gitoro ndakwirire mundu ena mbeca ona ndaigua nginya he ona ndahutaga rogu tene ndoragia atiri itonga ri niki itahutaga ri mwathi uko ni to hikini ndona ikiria ni rogu kumbe mundu ambire kwamukira 3 course kana 5 course breakfast akaria agacoka koima we nawe ri tondu riu tofauti yake nake ri we ni lift uheirwo na koguo umithirio ihenya riu ngari yumire ona ndunetererwo ona wambe withambe wega ukwihuraga guku na mata guku kuhoria parking tunyamu turia tukora ha twa white twetagwo parking lights riu ukahoria uguo na mata uthiete riu ambo gikinya kurio hiki-ini wina thani igiri na maime meri guku njegeke na thota igiri giconoko no mundu ucio tondu imire gwake ahorerete ma ona uraigua ri endo tutunda nikio njugaga Ngai witu aro tukumira thina tondu thina ti kindu kiega thiini wa ritwa ria Jesu kaba tukagia na indo ni ndariririe gutoka kuma ndirio kanina ndatiga kwiririria guikara ndina kanyamu tondu mundu ni ahekaga gitio riu ndirenda we uikare wina kanyamu mundu gwitwa Muthoni woe thimu yaku uigire thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 205353 account name wandike ritwa kana ndemo wake ucoke hari ha amount wikire igana riu uria guguthie ni atiri ukuheo ciringi 350 no ni wega gukorwo nginya wina handu raini ingi tondu itingiiganira 300 ciothe ciguka 150 ni wega gutwarubuku ndacaria handu ngikira mundu wihokete kana karaini kangi etiguo 205353 account name K amount igana rimwe riu ndacoka mwena uria twaranirie na muthuri murata wakwa wi mwega muthuri ndi mwega muno Nyari ni ha maritwa njitagwo Washington Wandahuhu Washington yes kana dia viure ya kwale ndagiciriwa nayo ni Frank Kimani Frank Kimani yes Kimani na thiini wa bururi wa witu wanaruta wira uriku kana ruta wira uriku thiini wa bururi uyu ndaruta mawira maingi hau mbere no macio mothe ni mahirire ta marariganira riria ndambiririe guthaka mathako maya ma maheni ti maheni tugere mangerekano okay eure yes uyu mwe nake no utwe nake niwe ndiguga niwe mama guga ni mutumia wakwa okay haya mukiuga ati ni mama ya gwakwa kana mundu ria waregeire gwakwa niguo andu arume moigaga agikuyu na matikoragwo na uru no kugeria gucaria ritwo rithaka riu ri Mrs. Wandahuhu we mwega ni kwega muno uhoro waku ndina we nawe uruta wira uriku Nina ni ndi muthaki wa thenema ngerekano cia ngerekano mwina muthuri waku twina muthuri wako na twana ni mwageire na twana twina tuo turi arathime na tuo riu nituo twana tu nituo tutumite tuke haha kamwe gatuo ga gatatu tondu ga keri second born etagwo Eugene Waweru Waweru ni kiekire Waweru aumire mucii tuikaraga Zambezi akiuga ni athi gucaria miaramano mwaka uriku last year mweri wa mugwanja akiuga ni athi gucaria miaramano Mombasa na athie ku ni okay rugano rwa Waweru ri kavere miaka 5 ri ni ageretie kuhuthira ici fagi eno ya Wanjakoya oneno ya Wanjakoya na andu marona tari itheru mundu ucio ni agiru ni gukirio ageria kumihuthira ni amuikarire ne gitutengeria muno tondu ni athire rehab mieri 9 Mathare na Rironi
twathiaga wiki maita meri Monday na Thursday na kiruha mutwe wake ti wa nyamu icio aikare mundu mutheru riu riria arathire Mombasa last year ri gwiciraga freedom karega guikara haraihu na family na company iria yani company iria arakorire kuu ri akiringa nyamu agicokerera indo iria nyi ndahurirwo thimu nini December no ni twaranagirie na Waweru wega tondu na ria mwiso ahurire thimu November 28 takenda cia rucini kijira hihi mamu we nyi ndina mbia nyingi muno ni ndirarutire wira ona ni gwaka ndiraka nyi miario yake ngeigua ti miega ukigua ni arora ngeigua ni arora ngimwire koguo gwake ari uhe namba cia neighbor kana murata waku uria mwi hakuhi nake to guti mundu ngindakio Mombasa haya gwake Waweru ni agithiria kitwarira mutumia wiho uria wa muteithagia hiaga kibaru agakimuhe gya kuria to wira ni wagithiaga okaga na mutumia ucio akihurira kijira ni njitagwo Esther Njabi na Waweru ni biste yakwa imona ndi mami wao kugwendaga tu o udorere tondu ndari na mundu oiku in case of anything tujira uri ukuona kuhana no ni Ngai wanjaragiria tondu acokire kwaririo ni Waweru ringi mweri 28 niyo yari thiku yakwa ya musho kwaraniria na Waweru mweri 8 ri ya December Njabi akihurira kijura mami Waweru ni mwiriga kwaria na Waweru ngimwira aca kijehe ni gumaga wira ndona Waweru City Mall arutete sati efaraga tagate ararugamia ngari na sati na ndageria kurugamia ngari tondu nyuma Nissan ni marega kurugama we reke nginye mucie menye uria ngwika no wegeria uke haya ngikimwira ni sawa riu tukiambia kwaraniria na Njabi no ndonire Waweru nigo ndagibangire thabari mweri 13 na nie ngithie Mombasa na Njabi akihe uikaro tukicaria Waweru biu twathie hari ikaraga tondu ni umite mucie agathie handu mugunda-ini wa tatawe guku umite na tatawe niwe wamunyitire guoko akimutwara Mombasa riu ni athire agiakira tatawe ruirigo akimuirigira tondu ni ararutaga wira wa miako riu Waweru ria kwahingicanire ngagambia ikirio indo njari ni athire akio indo ciake agitwara broti-ini ya tatawe riu Njabi niho andwarire ndakinyire Mombasa thaa 4 cia utuku akindwara hau thaa icio thaa 4 tugikora gutire mundu na indo cia Waweru ci broti-ini tugita neighbor broti yake eri Mumathai agitwira huyu kijana alitoka hapa jana asubuhi liona Friday lakini akitoka hapa anaendanga pale Kazandani police station au ni marafiki zake ithuĩ na Njabi tukioyana tugithie borithi magitwira arari haha hwai riu ni tarucini rwa Juma thaa 9 niokire na turehera kiria turehagira no ithu mwanake to ni uka maita maingi rucini turonire tari spy hwai turagia na dauti turamuingata riu na njira nguhire muru wa ithe witu uyu gwitwo Eugene Waweru ri riu orire Mombasa na kuma hinde yo mutiri mwaigua horo wake ringi tutie twaigua horo wake to thimu ni ciahorire ciothe ciake ukigwa ni igwikaga ni oneka hano uguo mwenyewe kundu mona directly na njugaga ruo ruriaga mwene na taru ni njui mukire na ciana ingi mucie no na kuhana ro uguo ri uyu gutiri hinde space yake kana nafasi yake ngio ni mundu ungi na tuma na mutumia uma hau rucini mutumia ucio alirire ma mutumia ucio kumite kundu na guku njira ino ya Garissa na mutumia ucio ni alirire na njira mutagwa Elizabeth Joki egwethaga Solomon Gakau orire 2014 na mutumia ucio aturaga ariraga to muthi aririte mutumia ucio ri anjira uria uma hau ni ndamuna haha ati akwa magatha 8 nita pressure ni apatire na gutire kundu atathite nginya Githumo ni mwana ni undu wa mwana njiraga mundu ri utari wa utakanywerire ndoi kerita na ungikona mundu ayuga gukwa Njanjo ri
we munyitirira na mahoya exactly tiga kwaria tondu ruitara uthekagirira ki rwiriko riu ri mundu gwitwo wanda huhu poleni sana as a family na ni twirigo gukorwo twina kesi ya mwanake tocio na Ngai ni tuteithirie na twamuonire right now that mundu gwitwo Eugene kuririkana mutumia wiho ni fan witu muno etagwo Mrs. Njui Mrs. Njui in erika nephew yake agakorwo orite ogithemba kiu no ni twamuonire twamureheri twamurutire kundu na guku utawala twamureheri mundu ucio ni reformire na agicoka thukuru na riu nderagwo na Mrs. Njui ngwiciria ni uratunyita na no nyende o ndomire riu unjire mwanake ucio hana ni wega ku encourage muthuri toyo agerire fiu mwanake ucio agitiga horo wa mihandati na agicoka thukuru a very bright guy na ngani ara graduate ni kuguo ndira kumumiriria all is not lost ni kuri Ngai matuini kana tiguo ni toyo riu mundu gwitwo ndenda wewe kuria iguru na ni 4th floor ndagagicirie ne kundu kugi wewe 4th floor ututumire bica ya mundu gwitwo Eugene Waweru na gekorwo he mundu kuria Mombatha mwenye ambaye ameona huyu kijana Eugene Waweru weza kuwasiliana nami sasa hivi kupitia Manyaro Regional Fan Page. Waweru ni ucio Eugene Waweru githiti bioria Eugene Waweru ucio ni mwana wa Mr. Wandahuhu na agekorwo ni wonete mwanake ucio igira thiini ya Facebook ya Manyaro Regional right now nyandikira message oro riu ni hari namba hau nyandikira ithwe hari ari ni tukumugira na please ni njuya andu ni andu awendi mwega macokete kunjitira andu tau he mutumia ungijirika gwitirwo haria petrol-ini iria ya haria village market ni andu a taxi na makimuiga wega nginya hindi andokire na akethagwo ni muriu akoretwo ena kaundu ka dementia confusion na andu ni macokete gwika maundu mega please angikorwo ni murona mwanake ucio Eugene Waweru njitirai kaka ni kaundu kanini muno uyu agacoka atuike kindu gia bata muno ona ithu ona gogo kuona ithu ni haria tuta andu mathangitira makiuga riu no mahete o tumiharati ni hanini uguo na riu magakorwo ru mesawa ndona twi chonjo riu gwetaka kuga atiriri no tinie gwetaka kuga atiriri to every parent uri urajirorera tha ici there is hope na tuwetekanie ati ciana ni igucenjia no uhoro wigi wa kaundu gaka ndronie gakirehwo ati mundu akarehwo akari uhoro wigi manifesto yake ya uhoro wa bangi riu ni ngwiciria uyu ti we uraria he ruhonge uraria we thutha wake na kaundu gaka twagakirira uguo riu ndi uria ugacoka guthie ndiga we urona atia ungi imagine mundu tataru wona condition teno ri riu we ukite ni tondu wa kindu ta kiu ukaigwa mundu ucio ni the shaitani I mean seriously ukaigwa is like a devil tondu ucio ti mundu uratutwarithia wega tigocokera wi atiriu ningi atiriu ugathii ukagira tucui twa nyoka riu ati one day old atiriu guna cotton uria mundu agira tucui ati twa nyoka wacoka ni igua cio anake itho ningi mambirie kunyitwo ni thigari cia KWS magithie kugira ngengere cia kiria cia hiti riu ucio ni mundu kweli agikorwo tukinyite hau kiria politics ri kuonania ati ona no tukambaras yani kunyita mundu uraria mundu ta macio ri ni desperation ya thiini wa politics anyway sisa tukiria gurukio na ithui ni I cannot subscribe to that no turaikwa muthuri to na mutumia meha ni tondu wale tateo teko munengera kanya Mrs. Wandahuhu ndera walerio wa Weru the secret here is waria ri ciugo cia kanua gaku ri ni ikuaga muoyo na gikuo ciugo icio Ngai aguciikira hinya mwana ucio aria ri mugambo ucio ni ugukinya umwire ni nie mamu wanyu na haria uri twirire kana wire he mucie tamwaririe mwire Eugene Waweru ni nie mamu wanyu twiguko na baba wanyu tamwire uguo Eugene Waweru ni mami wanyu ndirakwariria njui Waweru ni utwendete muno ni kwanja ni menyendete muno Waweru ni turakuhoya ucoke mucii onogoro hihi ni ura feel guilty ni undu wa gucokerera indo icio ithu tutingikujaji
tondu tutiwe ni situation iriku wekorire wi nayo ku nigetha ucokerere coka mucii nigetha utige gutuhe maundu maya ma gukorwo tutari na thayu taru ndikaire Mombasa mieri 7 ndirakora siku wanyu nginye na stress nyingi muno coka mucii understand mundu othe wonete mahitia make ni ohagirwo na tutituraga nigetha tujanjane we ukamucina haria uri no gutugukwamukira na umenye Ngai niwe utuagira mundu future yake Ngai niwe ubangagira mundu maundu make wa weru koguo tiga gutengerania na maundu kuri uri itikira tu Ngai agutongorie na agubangire na ndukae gwitwira cira kana wimene uke mucii o uri ohana na andũ a Mombasa Bamburi Mtwapa Mtambo kuguothe aria mangiona waweru tondu ngirwo hihi ni eriganirwo kimeciria mungimuona tafadhali rutai wira wa Ngai na Ngai ni akamuriha tondu ni ndingihota kumuriha. Asante. Mwana ucio ni mwana wakwa na ni ndimwendete na gutiri mwana one wa miaka 50 kana igana akoragwe mukuru he nyina koguo ndina ruo rwa waweru. Mutuhurire thimu muhurire Manyari waweru ajokerere nigetha gikeno kia ngoro yakwa gikinyanire tokinye hau na Ngai amurathime. Eugene waweru haria uri na ngekorwo he mundu kuria Mtwapa Bamburi ni moneta mundu tocio please na ni njui andu ni macokete gukorwo mena ngoro ya guteithia mungiona mundu tocio please jaririai maundu macio mangi ni tugubangana. Mr. Wandahu. Yes. Ni na ni Eugene o hari uri ni twanaria nawe ona hindi ria wakina the same problem so many years ago na ugicoka na ndakwiraga na ngakumirira ngakwira everything mundu rumene onaga maundu maingi muno koguo agikohe kindu hi wa birigie ku feel rigi guilty ithui ni tukuoheire ona tiga gukuohera tutiri undu tukume to understandaga every person ni ari weakness na iko ni weakness yo ya kunyitira reka nini please okamushie we are there for you na nithu tukuhota guikara nawe we kura ihuna ithuĩ rĩngĩ weakness yo no muhaka thiage na mbere but when you come back to us we are with you the family is waiting for you and we love you. Eugene shoka mushi. Alright. Murugeto Eugene waweru please shoka mushi na nino nyendewe kioguo Frankie to we niwe muthurire na muthuri niwe akoragwo priest wa mushi da wire Ngai tondu Ngai eha he is omnipresent mwiri atiriri Ngai ni waheire mwana uyu witagwo waweru njokeria no mucenji oguo gwaku na iguru kwore mwire Ngai ndi haha ni waheire waweru mujokerie no muresto. Thank you Jehovah Ngai Baba ni undu ni watukinyia haha Baba ona guka gwikini miracle Baba gukaje tu ni miracle na ni toi maundu ma miracle ciana happen na Njanjo eno Baba oneno ni miracle ni ugwika Eugene hari ari Baba ni toi ni ukumuhutia no na kiria hi agikorwo kana problem uri agikorwo nayo mwire ndehera mwana ucio Baba ni toi ni uguturehera mwana ni ugutumucokeria ni ugutucokeria na mwana uyu ni egucokana cokia tuike no Baba Jehova uria Eugene aturaga ndahoya njitikitie thiini wa ritwa ria Murugu Jesu Kristo. Amen. Amen. Ndauri wira ni tukuruta na ni njui ni tukwambiria kuigua maundu maingi na igundu igera moni involve to ni kuri conmen Wandra fiaga that tukamake asa riuri kiria tugwika ni turia tu screenaga maundu macio na ithu ni tukudil na uhoro ucio na kugituka he kundu ari ithu ni tukudil na uhoro ucio no kumuguide mundu kumuguide ile tiguo muyumiririe uthiku cio rathaka muthaka uriku at the moment turathaka Country Queen na gucenere kire premier kuma ira Netflix ine ndio ina miaka igana Mr. Wandahu mithako ini mithako ini more than 30 years 30 kid 35 years haya eke miaka ina igana miaka dagitari ni oragia mundu miaka dina 68 I'm getting to 68 and you look very young. Okay, what's the secret? I don't know. The secret is just to accept maundu ria moko na guikara we mukenu guikara we mukenu na kumenya ati kwi Ngai matu-ini na ndakihonoki na ngitiga njohi ki kajo wajidika ati
nä å kamå karä a twathakaga karä a gatarä twagetaga atä karä twarä na Njei na mbå rå wa kä mani kä ona gå tirä må ndå å wendo irema cia wendo karä a tå kandä ka irema cia wendo ndagä ka nini tå gacoka no wetagia nyamå irema-inä cia wendo haha rä u tå kä andä ka nä må ndå å rä a wetagwo Njei Njei kwanza Njei ndå kä arä wayo rä u å maya tå raria nä å guo Ngai amå rathime tå kå ruta wä ra maniniarä nä ndä hä ndä ĩmwe wä two njorua cia kothi nä må ndå gwä two wa kä rumba å heane å horo waku ĩni Ngai amå rathime na mwä coka hau hena å ngari nä egå kwä ra tå gwä ka na må tikamake å yå wä ra nä tå kå ruta agä korwo arä angä nä tå rutagä ra rä mzee wa ndahu aya å cio nä må ndå å gwä two Washington wa ndahuhu kana må ndå å gwä two Frank Kimani rä u ona nä ndå ona å ngä mwä ta kä mani ndanyitaga må ndå marä twa marä a twoire anga nä mo rä u må ndå aririkanaga thank you so much ririkana må thuri å cio he script twandä kaga nake na tå tiamä rä kirie niä mbå rå wa kä mani må ndå wetagwo Njei no må thuri å cio wetagwo Njei aikaraga rä u agacoka agatwä ra atä rä rä må ndå etie mwe na gå tirä ngä ĩmwe nä ndå aya rä u gå tiakä rä kirie nyamå ä yo twamä andä kire mä eri ä na tåtiarä kirie no wetagwo wanake rä u rä må ndå gwä two Karĩithi Pastor Mũrĩithi the Ark Church kå rä u moja free asanti sana mwena mzizi wa waru na må ndå gwä two Shirũ wa Kĩvũi å randirikania atä he bamĩrĩ ya Wahinya wa Karĩmi pole nĩ ũndũ wa kairĩtu kao karĩa gagĩtwo Mary Karemi nĩ karahurũkire mũthenya wa ira na gathikwo kũrĩa harĩa Kĩbingo Kagambwa pole sana na mũirĩtu ũcio nĩ akoretwo akĩrutĩra although nĩ akoretwo na wathe arakoretwo akĩruta wĩra wa kanitha na nĩwe warĩ mwarimũ wa Sunday school wa Shirũ poleni sana family ĩyo rĩu ageni akwa nĩ gũka rĩu nĩ gũkinya marakinya Mama Monica wa Kariũbangi ũranjĩra nĩ birthday happy birthday Shege Jesse nĩ ndakuona wa Silver Mist all right thank you so much Njoroge James good morning ndona message yaku mũndũ ũgwĩtwo aya na nĩ tũrarĩ na andũ a kũrĩa Kagamba nĩ twarĩkania nao aya na ngeithi nyingĩ wa gathoni wa Jimmy wa kũrĩa wa Kabeu kũrĩa Ikino Shirũ wa Thuku na Thuku wa City Market asanteni sana Ngai amũrathima na mwĩka wega kũrĩa gwa ciana kũrĩa Banana nĩ ndamũgeithia mũno Ngai tũramwĩka wega Jaina from Mushatha na mama Jaina of Mushatha Ngai witũ aromũrathima haya nĩ ndakorwo nĩ ageni angĩ mũrĩega tũrĩega mohoro wanyu mwega karibuni sana gũkũ nĩ kwa Njanjo rĩu rĩ nĩ njũĩ kĩrĩa kĩamũrehe gũkũ no maũndũ ta macio mekũrehete mũthuri ũcio wĩtagwo wa Ndahuhu na ũguo nĩ kuonania maũndũ maya makoragwo mũndũ wothe wa Ndahuhu mũthĩ ndikũmwĩrĩte atĩ eke comedy no okĩte nĩ tondũ wa mũrigo wa mwana wake rĩu rĩ we wĩtagwo wĩtagwo Peris wa Njũhi Peris wa Njũhi kuma kũ kuma Mwĩmuto Kabete Mwĩmuto haya ũyũ ũngĩ nake we mwega ndĩ mwega wĩtagwo ũ Macenjeri wa Ng'ang'a Macenjeri wa Ng'ang'a kuma kũ Karagĩthũra-inĩ gwitũ nĩ kwa Maiko Nyaga mũgũkĩte na maitũ ũyũ wa kũrĩa ũyũ nĩ my sister my sister no nĩ your sister wanyu no nĩ mũkũrũ kũmũkĩra nĩwe mũkũrũ rĩu ta njĩra atĩrĩ nĩkĩ kĩamũrehe gũkũ mwana wakwa orire no ũcio etagwo ũ etagwo Solomon Mũkundi orire rĩ mwaka wa 203 aciarĩtwo arĩ Mũkundi mwaka wa 2000
mwaka wa 2000 Januari. Solomon Mukundi orire mwaka wa 2003 kura ni 203 guciarwo ni mwaka wa 2000 koguo orire na miaka 3 3 na nuthu orire ku okire akĩiywo nĩ baba wagĩthiĩ nake na gũkũ Kitale. baba wetagwo Tom Wekesa. Wekesa mwonanĩire nake ku Twananĩire nake o kũu Mwĩmuto. Agĩcoka rĩu mwahĩtania akĩoya mwana akĩthiĩ nake na ndarĩ acokerie. Kana gaka nĩ gaku gakaigana? Nĩ gagatatu. Athire onako? Athire nako peke yake. Icio ingĩ agĩtiga? No kamwana gakwa nĩ karapacire last ya mweri wa 8. Ngoya ngacibora rĩu karegereteire. Thank you. Rĩu ũtigĩtwo naũ? Tigĩtwo na mũirĩtu. Kirini ĩrĩa yagũire haha Haringam, kamwana gakwa karĩ hau. Kamwana gakwa karĩ hau. Kirini ĩrĩa yagũire haha Haringam. Ya mĩako. Kamwana gakwa karĩ hau. Etagwo Peter Ng'ang'a. Nĩko gacoketwo nĩ kamwana kau gagĩkuĩra hau. Makuire hau andũ 9. Rĩu ũcemanĩtie na maũndũ macio? Rĩu ũgakĩona twetha gaka-ĩ ũgĩtige gũikara ũguo? Na rĩu twĩna mũtumia ũgwĩtwo Paris nĩ Wanjiku? Wanjohi Paris Wanjohi kuma kũrĩa Mwĩmuto. Mwĩmuto nĩ gũciarwo kana? Tumĩte, it is a long story, gwitũ nĩ kwa Maikonyaga. Okay, sawa. Aya, kũu nĩ gũkombora kana nĩkĩ? Nĩ gũkombora. Rĩu maũndũ makoraga andũ rĩu kairĩtu gakĩrĩ oho rĩu nĩ kanene? Mũirĩtu ndarĩ gũkũ, nĩathire gũthũkũma na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Turkey. Na ndigĩra kana gake ga kairĩtu. Nĩ sawa. Kĩ andũ marute wĩra. Rĩu Tom Wekesa oimĩte Kitale. Wakinya Kitale ũgathiĩ handũ hetagwo Endebess. Waima Endebess a shopping center kau kangĩ nĩ ndĩrandĩkĩirwo nĩ mũthuri tũikaraga broti nake. Nĩ kũriganĩrwo ndĩrariganĩrwo nĩ karatathi kau. Tunaongea na mzee ambaye kwa jina anajulikana kama Tom Wekesa. Tom Wekesa ulikuwa umeoa Paris Wanjohi kutoka kule Mwĩmuto. Mkazaa mtoto wa kijana ambaye anajulikana kama Solomon Mukundi. Na ukaenda naye 2003 akiwa na umri wa miaka 3. Sasa huyu mtoto ama huyu mama yuko hapa Paris Wanjohi, sorry. Anatamani kumuona mtoto. Kufikia wakati huu kijana ako na miaka 10 na mingapi? Ako na miaka 20. Tondũ 2022 na wamucerete 203 Wamucerete mwaka wa 2000. Mwaka wa 2000 Januari. Koguo ena miaka 22. Nĩtiguo? Huyu kijana ako na miaka 22. Solomon Mukundi, kama unatusikia mahali popote pale ukiwa kule Kitale, sehemu za Endebess, please, tuko na mama hapa. Huu ujumbe uweze kufikia watu wa kule Kitale, Endebess. Kuna kijana ambaye anajulikana kama Solomon Mukundi, baba yake ni Tom Wekesa. Tafadhali, kama kuna kijana kama huyo, muweze kumfahamisha, aweze kuingia katika Facebook Maniari Original Fan Page, aweze kuandika ujumbe, na mtu yeyote pale aweze kuwasiliana nami, tutatafuta yeye. Mam, pole sana na yomagiririo rogu ane njui ndetono ndegutindikite kahora ne gutindika ihenya.
no nä wä yå magä rä ria å guo. Ndathire kwa children's right ani na mwaka ũmwe ngĩthiĩ ngĩmũthita agĩũka maita merĩ twĩkĩrwo tũcemanie Nyaũ house akĩrega gũka. Tũtigane na icio tondũ rĩu rĩ rĩu haha mũndũ nĩ mũnene nĩ mũgima. Solomon nĩ mũgima mũndũ wĩna mĩaka 22 ũyũ nĩ mwanake mũgima na mau mahĩtũkire ũriganĩre namo ũriganĩrwo tondũ Ngai nĩ agũgwĩkĩra ũndũ mwerũ. Mũguo nĩguo maandĩko maroiga atĩ ũriganĩrwo nĩ maũndũ ma tene tondũ Ngai agũgwĩkĩra ũndũ mwerũ. Nĩ njũĩ ũgũkena mũno tondũ mwana ũyũ nĩ agũka. Ndĩra warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Solomon Mũkundi ũmwĩre we nĩwe mamu wao mwaria na Gĩthweri. Solomon Mũkundi mimi ni mama yako Peres wa Njohi. Ninajua wakati ulienda huko ulibadilishwa majina na ninakutafuta niko hapa kwa Kameme. Mwambie baba yake alikuwa anaitwa Tom Wekesa. Baba yako alikuwa anaitwa Tom Wekesa. Na ningetamani sana kukuona. Alright. Kijana Solomon Mukundi, mama yuko hapa. Tom Wekesa. Yote ambaye alifanyika hapo awali tafadhali tusahau. Huyu mtoto anahitaji kuona mama na mama pia anahitaji kumuona mtoto. Tugange ajayo, si ndio? Tumio leo kile atia. Yasio? Ndole sipite. Ndole sipite. Sipite. Maria matenere turiganirwo nimo twari uhoro wa marucio riu koguo ri ndenda riu waigua gwaku na iguru mama njue ndetwe no kumwetu tena ugi atiriri Ngai ni mwana wakwa niwe waheire Ngai botige umwire riu ri reke anjokerere mugima ugirie maithori ciugo icio no icio uge Ngai ojokerie mwana ucio wakwa onjokerie mugima ndimuone. Solomon Mukundi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na Ngai nĩ ngagũcokeria ngatho rĩrĩa ũkandehera mwĩrĩ. Ngai nĩ ngagũcokeria ngatho rĩrĩa ũkandehera Mukundi. No mwĩra Mukundi harĩa ũrĩ nĩ ndagũgĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mukundi harĩa ũrĩ ndagũgĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rĩu rĩ no amenya rĩu Ngai nĩ arikaga ciama. Rĩu ũkaigua atĩ rĩrĩa ũkeyona angĩkũnengera Mukundi. Kakena muno. Na tukerie Ngai ngatho ndikamũcokerie ngatho nyũmba-inĩ yake. Asante sana. Rĩu rĩ gwenda ũcoke mwena ũrĩa heana Ngai nĩ agũkwĩra ũrĩa tũgwĩka na ũgeithie andũ akũrĩa mwĩ mũtoi. Ndĩtuguo nĩ ngũmageithia. Thengiũ Maniare, Ngai akũrathime. Wĩra ũyũ tũtirĩ ona nduru tũgũgwĩtia. Ndĩtuguo ona kũrĩaga tũkamũruta gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũgagwĩtia. Na inyuĩ mũtũre mũtũhoyagĩra. Ona rĩu ona no Ngai nĩ tũkũmũikĩria kura. Asante sana. God bless you. Asante sana. Gĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ twakena Maniare. Ngai amũrathime. Ũnyitĩrĩre kairĩtu gaka kanyu. Ndĩtuguo tũiguanaga tondũ na ciani nĩ magĩkuire tũgĩtũgĩte. Ũkamuonyitagĩrĩra ũkamuonia atĩrĩrĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ndĩtuguo na rĩu ndĩrenda o rĩu ũguo ũtakomaga rĩ ũkome ta kana. Twĩ hamwe. Ĩyo njanjo ndagũtheca ngoro ũkome ta kana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwana egũgĩũka. Gũkũ kameme nĩ kanyu. Thank you. Ũyũ wĩtagwo gĩtowero. Haya. All right, thank you so much mũndũ gwĩtwo DJ Ashley onake aroiga rĩu onake ndaingĩithia andũ othe a Naivasha. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Rĩu rĩ maũndũ mangĩ na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũgĩthiĩ gũcaria mũndũ ũrĩa mũraciara mwana nake rĩ wĩcirie rĩa kerĩ kana mũrĩ hotana na mĩkĩre na maũndũ na culture yao. Twĩ hamwe nyĩrĩ mwĩtuaga atĩ agagũtirĩ kũndũ nyirika rĩrĩ nĩ sawa. Andũ megũkũ makorwo mahanaine megũkũ Nairobi. Mũndũ gwĩtwo Karanja rĩu wa nyina wa Njenga nĩ ndakuona.
Ajira wa Njohi no waku inyu ona wako wanyu na ungeithirie mukuru na ungeithirie Michael Jenga umwire twi chonjo. Aya riu ri gitowero ndurehere andu acio angi katiguo mundu rajira ati he mutumia warehete kou wari muhonoku na niendaga mundu ndirindi na ni andikite utonga wake haha aroiga karentiri ena githei kia mbembe na nduthigire imurehagira kanyamu na ni ari power so na kani tukwaria na mutumia ucio tukimenya ni ate njengagira andu wetia uthikiriria ndeto ya uthikiriria misene. Aya ngwendaga gugucokeria ngatho cia mwanya ni undu uria unyitanire hamwe na ithuĩ na Ngai witũ arakũrathima na gwĩke wega. Riu thaa ici ndirenda kwamba gukuririkania ati thiini wa How Low kwina kindu gigwitwo Probox na turamihinga umuthi. Ndirenda we wiharakishe ni tondu no kuingira ukwenda kumigura bia cigana. How Low uraingira na ciringi ciaku 40 uthio gure tikiti waku kuhitukira M-Pesa paybill number 77892 account name andika ritwa ka to ni ngari turagura ucoke wikire bid yaku coke hare ha amount wikire ciringi 40. Probox ino ni ya 2015 ngari njeru ino ni ngari NFCC 1500 automatic ngari njega ino ndege kurema na ino ni ngari ikenyire gya kunywa maguta ino ndenyua ta ina muici mugongo inyuaga oro kahora gubacagira gaka kari gwiciria thiini DNA yako ri anga ni kamugi kuyu gatire maundu maingi ona gatire mwisabuno ngari ni koragwo na ethnicity yayo taguo ko ni Mercedes ni uguo ni uko ni ta uguo ni iri tundu no gaka ni gakari ka mugi kuyu riu jetereiria andu acio angi magioke na ni ndakwira uhoro ucio na in the meantime nyambe nguririkanie ati andu a mugunda makuhaririirie broti 50 by 100 kuria kundu gugwitwo ki Matu Farmhold Ventures makunengera Sifa Gardens Phase 4 area ni gated community maina thitima 300 niyo uroenderio 50 by 100 igira ciringi 1,000 icio ngiore hagero kahora namba yao ni 0707776655 wanilie na hale Royal Doctors Plaza opposite Cooperative Bank na wathie ku uga ni doctor mwenyewe Dr. Manyare niwe wakwira ati kwina discount ugithie muthenya wa umuthi murugwitwo Shiro wa kule Germany nda kugeithia muno ni ndona message yaku ungeithirie mundu gaceri gaitu gaceri ga kibui na ni njui no gathiete oro wega. Riu ri jetereiria andu acio moke na ni thengio muno ni tondu wa mahoya manyu ni tuma ni ginya you feel the prayers andu aya ni matuhoyagira muno cyane taguo turari mathiko ira muthenya wa ira atumia acio na andu acio ni matuhoire na njira nene muno atikere unigi no ndehera andu na tugithia buriki nore andu entule andu ritho no riracoka no ni uraigua kana uri uraiga ni maigua uhoro wa atumia ni haku uguo rera Njenga. All right riu Njenga ndehera andu aya no menye kurumwo na gucambio gurarumwo ni irio cia mugendi githe tiguo wengirira andu acio wajira Ngano Hospital ati Ngano thibitari ya Ngano mararehia ciringi 100 kuhurwo cindano ya covid uguo ne kwagiriire tani njokerio ni andu Ngano munjire kana Ngano murarehio ciringi 100 na he mundu ungi ninge ingienda kwariria management ya cukuru na ni haha tutingeiguana na ona ti wega management ya thukuru etagwo Kihome Secondary School Othaya Kihome Secondary School Othaya wiki ino kurahinguragwo muthenya wa iyo ni kwahinguragwo thukuru na ni mwiriga gukorwo Njenga ni uraririkana ni kwari na mutino munene muno wa bara haria Githurai area yo rori ya maguta ya gwite ngari ikihingiririo andu magicererwo mwana wa kairetu ni kairetu gwiciria gagathie agacererwo ni tondu wake agacererwo
na he mundu kumite kiria ni okire na guku gwitagwo atia mwana wa kairetu akinya arimu makamwira coka ni wacererwo ndenda kumenyana ni mundu gwitwo Alice Ojire nyina wa kairetu gaka uria ni mwarimu muriku ucio agacokithia mwana akoiga atiri ndiri na tigiti wa gucoka akamwira we inuka mwana ucio agathie akahoya thimu he mundu akahura thimu yo yahurwo riu nginya thaa ici mteja mwana ni orite riu kirikira mugwika ri ona inywe niwe muri aciari ni mwagiru ni kumenya arimu mwana akinya inywe ni inywe mwihokeirwo mwana ucio ni muciari na thirikari mutiagiru no gucokithia mwana ucio kana kuingata mwana ucio mathaa motuku tondu na inywe muri aciari na ndirari uguo tondu ti arimu othe oru ni area tatu na ni muthenya wa ira ngiheana example ya arutani ega ni twana murutani umwe kuria arugameirie thukuru iri mweshimiwa Komothai Boys muamberio ni principal anyu inywe muri andu wega a good example mwana ucio wa Esther riria Esther arakuire mwana ucio ni muraigirie horo wigie fees ya mwaka uyu ni mwariha Ngai amurathime inywe mwagiru ni kuhurirwo ruhi Komothai Boys inywe muri andu wega haya riu ri Kihome Secondary School theini wo thaya mwana ni muraigatire principal ate nisi ni message ndira thoma urerire mwana akome staff room okere thaa 11 uramuigata akakutana na mama akipeleka maziwa dairy thimu irahorwo mwana ucio ndari arakinya kurathiri atia ado principal Kihome Secondary School Othaya ino ni ndumiriri ya muciari mwana eku. This is very shameful kuweka ciana mwana uguo na we muciari ni tukwenda mumenye mwana ucio kuri ari mucokerie muciari mwana ucio ni uru na ni kwendwo gugithio we mweshimwa ne jono urathikiriria baigira bunge ningi ugakorwo na watho uyu muciari mwana ndakana cokithio mucie kwina nduma principal wa ereto atia thukuru ino toigwere ereto atia tondu ni muciari urenda guka kwa Njanjo gwetha mwana na ni kaundu karekirwo ni andu aciari Kihome Secondary School in Othaya tondu mwana ni acererwo nie ni twiri aira muthenya wa ira wa iyo ni kwari na traffic jam ni kwageire accident yari nene muno marori maguta magwite mwana agikinya mucerere ai hapana sometimes be a little bit human na andu ni mwaheanire mbeca cia kairitu kuria getagwo Shiro ni twarehire ni tamucigana ni tamuigire twarehire balance ya ngiri 68 tukiriha iria balance ile yariho tamuigire turariha koguo tutigitie koguo riu tondu grade 6 riu icio igitogwo ci forward form 1 Ngai toro murathima na mwike wega asanteni tuthie mwena ucio ungi riu ri twina mwari wa ithe witu wi haha na andu acio